tondu nie ni thia muno biacara ciakwa utuku na nĩ nguagwo nĩ nduthi na kuma gwakwa guthii Gacarage nĩ nuragwo nĩ nduthi muno ta maita ta 10 uguo na no njurie muheshimiwa agituthondekera bara ĩno aturorere kinya ndaraca citũ tondu ndaraca citũ ti njega ũguo nĩ cikaraga maĩ hau gatagati na nduthi nĩ iremagwo nĩ gukira ona ngari. Hau hangi no njurie muheshimiwa aturorere uhoro wa bara ĩno ndagatwikirire tĩri uria wikiragwo munyu atwikirire nari kamaramu karia kairu na kungihotekeka kana atwikirire rami. Bara ĩno nĩ bara tukorete igituteithia muno kibiacara na thikũ ici tutirahota kuruta wĩra nĩ ũndũ wa ndoro nĩ uria ithukite ina marima maingĩ muno koguo twina ngatho nene muno ona ni kuona ni mwaka wa mbere wa thirikari na ni twagia na maendeleo na kuona wira wa Chege wa Njuguna koguo turi akenu muno ithu andu a biacara anake a biacara nduthi ni makenete muno tondu riu na nduthi ciao itire huthagira maguta maingĩ matire nyuaga maguta kuringana na uria iranyuaga tene koguo uria uhetwo wira barabara ĩno undu wa mbere tugite kuria guothe turathondeka bara kandara handu ya Roma guku tutigetikira ringi barabara cia kandara cia koni ageni ni twaiguithania na ndamwira haha andu akaguthi makiguaga ati barabara ĩno ya Gacarage gukaguo kaguthi nginya haria ndaraca-ini ya Kabugi igwakwo ni ikaria guku ithuĩ turi andu akandara na tutingitikira andu ananja moke matwakire bara tugite barabara citũ cigwakwo ni andu aitu nigetha na mbeca cia kandara cikare guku matura-ini maitu ituike agukuria matura cituike cia gukuria matura maitu gitumire tondu riria turihite andu aitu tukumariha maita maingi twariha andu aitu muno makiria taru turaka barabara ĩno ya kilomita icio 8.5 tukiuga ni tumirikie he umwe andu aitu mekuma haha twarikia bara icio mbeca iria meko mathukumite meko macevite ati ona twarikia haha mundu no ambiririe biacara iria rithia na mbere na kumuhe mbeca. Thank you muno thenya wa muthi turi guku buroti cia Kabugi turi guku kurugiria barabara ĩno yumite haria Gacarage kagera haha Kabugi igathi haria Kirigithu turamiaka kuma kuu guothe nginya kuria haria ndaraca-ini ya Kabugi ndaraca-ini barabara ĩno ĩna muigana wa kilomita 8.5 na barabara ĩno turamiaka ya Maram tumire tondu barabara ĩno ni hingurite matura maitu ni hutitie matura macio mothe ndagweta guku Kaguthi guku kandara turi arimi a iria a kahua a makorobia na barabara ĩno ni barabara main muno hari arimi aitu ni makoretwo magithumbuka kumeria products citu cia urimi no kuma umuthi tondu nitukumithondeka nituko tuhuthitie mithire na nitukuhota kurehe garama ya transport thi tumire tondu nirerwo ona garama ni yathiite iguru tondu barabara ĩno nĩ njega ona hanini. Ni twacira na ni twera contractor uria uhetwo wira barabara ĩno undu wa mbere tugite uria guothe turathondeka bara kandara handu ya Roma guku tutigetikira ringi barabara cia kandara cia koni ageni twaiguithania na ndamwira haha andu akaguthi makiguaga ati barabara ĩno ya Gacarage gukaguo kaguthi nginya haria ndaraca-ini ya Kabugi igwakwo ni ikaria guku ithuĩ turi andu akandara na tutingitikira andu ananja moke matwakire bara tugite barabara citũ cigwakwo ni andu aitu nigetha na mbeca cia kandara cikare guku matura-ini maitu ituike agukuria matura cituike cia gukuria matura maya maitu gitumire tondu riria turihite andu aitu tukumariha maita maingi twariha andu aitu muno makiria taru turaka barabara ĩno ya kilomita icio 8.5 tukiuga ni tumirikie he umwe andu aitu mekuma haha twarikia bara icio mbeca iria meko mathukumite meko macevite ati ona twarikia haha mundu no ambiririe biacara ithithia na mbere na kumuhe mbeca. Mheshimiwa, muthenya wa ira ni turonire atongoria ni atongoria muri kuma ni kwa Kenya na mugambo umwe nigetha Kenya makinya kuigua ta turahiririo guku na
niguo atongoria kĩrĩma nĩ maracemanĩtie na no wega kwaranĩria kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwendana njuge tũtongoretio nĩ mũtongoria witũ wa kĩrĩma His Excellency Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũcokanĩrĩirie njuge rĩu tũraria kĩmwe o toguo araigĩte hĩndĩ ĩngĩ atĩ tũngĩkona mbogo cikuhanĩrĩirie cikaranĩtie itikaranagia nĩ wendo cikaranagia nĩ kũmenya ũgwati ũrĩa ũcirigicĩirie nĩkĩo rĩu tũnyitanĩte tũkaria kĩmwe nĩũronire nĩtũracirĩra ũhoro wa kĩndũ ta kahũa rĩu nĩtũrathire tũraheo mbeca tũraheo birioni 4 ũguo he mũrĩmi wa kahũa o mũrĩmi ũrĩmi kiro tũraigire ĩrĩrĩhagwo na ciringi 80 na kĩu nĩ kĩambĩrĩria nĩtũgũthiĩ na mbere na gwetha mbeca nĩgetha tũtigĩrĩre ũrĩmi witũ wothe akĩrĩma ithuothe tũrĩ arĩmi gũkũ tũtigĩrĩre twagacĩrĩria ũthii wa na mbere either nĩ ũrĩmi gĩthomo waki wa barabara